Mĩikarĩre na mĩtugo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcenjetie mũno thutha wa COVID-19 gũtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ na gũtamba nginya matũra-inĩ. Ũgarũrũku ũhutĩtie nginya arĩa akũrũ na makauga matirĩ marataũkwo wega nĩ mũrimũ ũyũ, no nĩ maraigua ũcikoniĩ na nĩ mararũmĩrĩra mawatho marĩa merĩtwo. O ũguo ũrerwo nĩ andũ aya atĩ twĩthambaga maita maingĩ nĩguo twĩrerwo nĩ rendio. Tũrĩ na rendio nyũmba tũkaiguaga mawaitha. No ũndũ ũmwe maraigua ũmahatĩkĩte makĩria nĩ kwaga gũcererwo nĩ andũ ao na ona gũceranĩra, na makauga nĩ maragiĩka kuona ũteithio wao umanaga na kũrĩ andũ ao na andũ a wendi mwega. Na matingĩũka gũkũ rĩu, no ũhoro maheaga na thimũ, manjaragĩria na thimũ. Ithe Wanjirũ ndararĩ haha thutha wa wiki igĩrĩ. Mwana wakwa aroka kũndora atĩ nĩgetha ahe airĩtu ake ũhoro ũrĩa hana marĩ Nairobi. Marĩ kuo Nairobi na matiroka. Rĩu no ũiguire akiuga atĩ ngari nĩ hinge, gũtirĩ ũndũ kũrekwo, rĩu ikarai kũu na ithuĩ tũikare gũkũ, mũndũ eteithie mĩkora ya kwao. Na nĩguo kũgitĩra aciari nĩ kũrĩ amwe matuĩte atĩ magũikara matũra-inĩ kũrĩa marutagĩra wĩra ta Eutychus Mũciri. Ndi ũmwe wao niĩ maitũ nĩ wa mĩaka 72 na ngĩona nĩ wega kwaga kũmũceragĩra tondũ kũringana na ũrĩa ministry yatwĩrĩte nĩ atĩ ithuĩ andũ aya anini rĩngĩ mũndũ no akorwo na mũrimũ ũyũ na age kũmenya enaguo, koguo hena ũgwati wa rĩngĩ ũinũke mũciĩ twathiĩ gũcerera aciari ũmageithie ũthiĩ ũmagwatie. Joyce Kairo ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũteithĩrĩria akũrũ akauga thĩna mũnene akũrũ maragerera nĩ gũkorwo na ihoru. Tondũ ũrakora matiĩrĩgaine mũndũ ona mũgũnda matirenda gũthiĩ nĩ guoya, nĩ ndĩrona yes nĩ harĩ bata tweterere tuone kĩgũki gĩkĩ harĩa gĩgũkinya na Ngai ateithie gĩgĩthire, no ningĩ nĩ tuge socially andũ aingĩ na mũno aya akũrũ nĩ maratuĩka very lonely. Rĩu rĩtana nĩ atĩ ona akũrũ makĩgitagĩrwo kumana na mũrimũ makaragĩrio kaingĩ na gũtũmĩrwo ũteithio. Muge tũtige gũcerera andũ akũrũ nĩ kũmagitĩra mũramagitĩra, no nĩ tũmahei wendo from whatever harĩa hothe tũrĩ, tũgeriei mũno. Mariko maingĩ ma andũ akũrũ icagi-inĩ matirĩ na irio kuona arĩa mamateithagia nĩ mahingĩrĩirio mataũni-inĩ kana makaga wĩra kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũiga kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.